ceceni ya Inooro TV. Good morning. Good morning, ko hanatia. Niko garucine. Ni ndire na oru haria ndireyona. We na yotari. Na ni ndire na kaoru. Neguo. No gucokeria Ngai ngatho ni ndu wa muthenya mweru. Neguo. Na maundu maria mothe akoragwo atikire rucine ni ndu wa gutukiria gutwara hura. Tukamwira ni wega, Ngai ni mwega. Hende ciothe. Hende ciothe. Ngai ni mwega. Kabisa. Eke ngoro ngianyitukia babete kurigo. Oh, na we na githungu. God is good all the time. And all the time God is good. And that is his nature. Nature haya. Fantastic. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. Na hiyo ndio desturi yake. Baada ya kumaki kana githweli. Ona ni ndiye ndaigore heragwo na githweli. Yes. Ndina uru. Kuroka. Neguo. Umothe ni mweri kenda. Wa itatu. Umothe gweturani na miaka itatu. Kuma hindi ya Raila Odinga mutongoria wa kema kia ODM na hindi ali mutongoria wa mung'ethaniro tugitua kumurora. Magaithanire na President Uhuru Kenyatta. Ithuĩ tuikarĩte newsroom ri tũigua kwĩna ũhoro mũnene ũranĩrĩrwo ri tũcirĩge nĩ mbungera nĩ cabinet iragarũrwo kana nĩ cabinet iracenjio tondũ macoma kamarĩ magĩtana my brother bũrũri ũgĩcenjia na kuma hĩndĩ maũndũ magĩcenjia na rĩu ningĩ nĩ kũroneka ta ngeithi icio nyingĩ ciĩna gĩthĩna no nĩ marauga atĩrĩrĩ ndege kũyumba tikuga nĩ kũringa thĩ acha ndio na tugitare tugiwatia tuogwo oiga ndege kũrĩa igũrũ ri kuhurana na makũmbĩ ri makũmbĩ ma matu tikuga atĩ ndege ĩyo nĩ kũgweragwa turbulence tikuga atĩ nĩ kũgwa nĩ gwĩtiria ũcio nĩ taguo marenda kuga atĩ nĩ ngeithi ici ri nĩ igũmĩirwo nĩ mathĩna matiganĩte kwĩna gwĩkũa na gwĩkuo kwĩna maũndũ maingĩ mũno marauga nĩ igwĩtiria maũndũ macio ndona mũrathe wa Jubilee akiuga nĩ igwĩtiria tondũ focus ri nĩ matunda ma ngeithi icio na nĩ thayũ ndegwa nĩ kwĩna mũcemanio mũnene mũno gwĩtĩtwo State House ũmũthĩ na wĩtĩte andũ othe tiga Ruto metĩtwo kũrĩa State House nĩgetha marĩrĩrie ũhoro ũcio hĩndĩ ĩrĩa kuga andũ othe aria ni tungiga atongoria age kiro kinene guku bururi-ini niguo tondu nginya mutua ni mwite ni gwita Mudavadi ni gwititwo Gideon Moi ni gwititwo Kibutha Kibwana ni gwititwo riu aya ngiru ngitua gutara Raila na gugetwo Ngiro na gwetwo Mudavadi na gwetwo Wetangula no ngio gitigarite metetwo riri kurigana uguo wa matariria political party leaders atongoria a ciama cia oteti muthenya wa muthi magukona mucemanio kuria State House tutigwetera tukiguana kuo megugithoma statement iriku no arikana kurari na mucemanio ungi na statement igithomwo ni Senator Gideon Moi yes na undu ngito ndrona ri arimu ni manjitie kumaka kwina kiguoya hau iguru makiria headmasters kana principals maramaka tondu wa riri TSC kana commission ya kwandika arutani igite atiriri mwarimu wothe okiritie miaka kenda kuri ikaraga thukuru fulani arugamirire ri ni gwititio data kana maundu mamegie uguo mwarimu ukoretwo head teacher cukuru makiria ma miaka kenda ni eguthamio transfer tuguthamio ni guthamio riu nducio ni ureta guoya muno kuri head teachers tondu nduyu guthamio twarwo ko na we wa cukuru ya Muingi ri gutire handu tagitwaro thiini wa Kenya no rutwo Kiambu utwaro Marsabit no rutwo Murang'a utwaro Wajir no rutwo thukuru tariri no rutwo ta thukuru ni thukuru we high school ya Nyeri Ngumo Bishop Gatimo utwaro Wieta Wieta ina gukugwo Githumo ukarugamirire kou no rutwo Lugulu na kugwo Western utwarwo ku utwarwo riri utwarwo haria Ramu haria turorete kiria Cumari ugutwo hau Boni anga ni kuri thikuita utwarwo Boni Forest Primary School ni ugutwarwo kuo kana urutwo haha ndu ha nyimagu mhe thikuita Githinji Secondary Githinji Secondary utwarwo Galbatura
eni tondu ngiaria ni gutumwo nikio mamakite we wa muingi we wa thukuru ya muingi wandikitwo ni thirikari na thirikari rugamiriria Kenya yothe koguo atiri handu mundu atangitoro gethi uhoro wa gethi niguo wikirirwo rito ni wa tuheicio wikirirwo rito ni gatheti cia Daily Nation na The Standard he undu ngibonete gatheti-ini muthurire wirika kunyitwo ni undu wa kuragithia muriu au gatheti-ini ya Nation wa ngondu tycoon nyeri tycoon Nyeri tycoon wakoria muiga yes riu ri ati mbeca imwe riu no menya ni kwanyite gutwirio mbeca ciria ciekirwo umwe wa rihiro mbeca ni arambite gwaka kanyumba na akagura music system ena rwimbo ni kira kigenagia gia thirikari we ko ri okwenda no ukanyitwo uthuthuria ri mathuthuragia na ri kuratwika abete akaheana ciringi 100 yani muri akure 100 yani andu tatano maheirwo 100 morage mundu kai muoyo wa mundu wagire andu ni riri ndi matete o mundu tondu na nduraki murago muri uroraga tu okunuha ni kionuhu ni undu wa 100 ni ndigo cia mbeca cingituma ni hakota kama utire muoyo utire kindu kingiuma muoyo wa mundu utire ona kene haya hau there ni ukoretwo kirumirira wene jo ici cia kuria family ria ya royal family ni cioi riu he muiritu wa wirega kuhika kuo gwitwo Megan oka aikara kuga ona tikwega era murume ni bacoke mathie mehere ku gutira ikarika ate tondu riu ni ndira heana uhoro arauheanaga kwi show ya TV tago ya Oprah ni araugire atia atiagia kana ri atiagia ohanda ri ndaya murume gwitwo Harry ri ni mutumia wena black decent kana imete udwa kwenda kwena mundu muiru ati nigwa gugicukanwo ku uguo palace atiriri gakaira tau ati gaka gaciarwo ri gakaira tau gagakorwo kairite tau na no nyarira ngwa besha taimajete gako kairite tau ginya kaiga atiri gathiti kwa Giant Standard ri gatiriri I almost committed suicide ni juwe ni wendete foruri cio muno no reke ngwire niguo quality atia Prince Harry tatoka Standard hawone tells Oprah Winfrey Britain's royal family raised concerns about how dark her son's skin might be when he is born. Kai godino itiko na thina liko kama u. Ino gothi, what is the problem? Godino liko na thina. Godino liko na thina. But imagine uciarite mwana kana wohete nda na tondu aria ngethe makurigicire ni andu eruri makoragia gakaira atia riu gakoka kahana atia kuira iliku iyo ni itagwo racism na niyo mwiritu aranegenaga niyo racism ni horo wa guthitukania kwa iruka nukwenda jugo rangi no uge guko Kenya Kenya maundu mere yes na riu ni kama utinoro two things one ara maregire kugira ndeto ci me Paris niki kana me Ngeretha marathire kwaria ndeto ci me America maregire kwaria uhoro uyu mari thini wa Paris Buckingham Palace niki marathi kwariria ndeto ci America. Number 2 Queen araugira atiriri Queen Elizabeth II anu ni ndi wa royal family araugira ona monarchy ni monarchy ni ndi wa icio araugire ndangirorera interview yo niki ndangirorera koguo ona ni story no ndigwika atia ndukumiro aya umothe idharia tha imwe kamwe kangethe makiari uhoro wa maundu megie uteti megukorwo na mundu gwitwo Joseph Manje uni mubunge kuria Kajiado North na mekwariria maundu megie uhoro wa uteti na maundu macio na ni idharia tha igire gukorwo na muiritu witagwo Shiro Stewart akoragwo kuria bururi-ini wa Ngeretha na akoragwo akiruta wira wa guthondeka maundu iria tureta thiku ici content creation ne guthomithia maundu ma guthondeka biacara kiriu na maundu matiganite na niwe akureheire rugano ruria rwiragwo rwa mutara wa muini ariaga muini na no muini onake gutuko tukerania na Shiro Stewart wikora na kiuria kana wonire ndumira atene wakumako no wa Kenya gathie Ngeretha yes United Kingdom na no gwa Stewart koguo ni kuone muiritu wa Kenya akaikira muthungu good yes maneno sawa regi thomere mo sawa kabisa
Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Atongoria atumia nĩ mambĩkĩte kũhũrĩra riboti ya BBI Ndefe kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kũrĩa mahinyĩrĩirie mũingĩ ũkamenyita mbaru hĩndĩ ya kura ya mawoni ya Kinya, makiuga ĩrĩ na kĩguni kũrĩ gĩtarũ gĩu ona kũrĩ atumia. Mamokĩte rĩrĩ atongoria amwe arĩa manyitaga mbaru BBI morĩtie aruna ao a kĩama kĩa ODM matige gũtuthũra ũrugarĩ wa kĩũteti ĩndĩ mehothe kũhunjia BBI. Harun Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Ino nĩyo ndũmĩrĩri ya atongoria atumia marĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga makiuga mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya ũkanyita mbaru BBI wona yakinya gũcukĩrwo mĩtĩ. Kwa BBI inatupatia equal voting rights, maana mwanaume na mwanamke wanachaguliwa kwenye kaunti na kura wanapiga sawa sawa. Hiyo si ni maendeleo? BBI imesema bunge haitakaa kama haijakuwa na wamama 1/3. Katika Senate wamama watakuwa 50-50. County Assembly yatumia nitwanyitereira BBI nitwamehitokirie na ni mwei wa secondary witore mutumia. Niguo nĩ wega. BBI na maundu mega matumia. Atongoria ya oho nĩ morĩtie aikari a gĩtarũ kĩu kĩa Mount Kenya mathiĩ na mbere kwĩhoka President Uhuru Kenyatta ũrĩa nĩwe mũtongoria wa gĩtarũ kĩu kĩũteti, makiuga ndarĩ hĩndĩ angĩrekeria gĩtarũ kĩu njĩra-inĩ ya mũro. No mrenda kuga Uhuru ta mũrari wa Mount Kenya no amũte. Ngerekereria gĩkũyũ kiugaga mũikari mũtegetina Ogiona agekira mitaratara ĩrĩa arekira nyondo ni aramenya nyondo ni wa muikari wake. Jamani, mumsikize sana Uhuru Kenyatta na vile anasema, na mfanye vile anasema, sababu anawapenda vile walishikana na baba wakasema tupate BBI ni sababu itatupeleka sisi wote mbele. Maya mokĩte rĩrĩ mũmbunge wa Kieni Kanini Kega orĩtie arunake a bunge a kĩama kĩa ODM matigane na ũteti wa atĩ kũrĩ andũ thirikari-inĩ marathoga ngeithi cia President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga iria ciaciarire riboti ya BBI ĩndĩ mathiĩ na mbere kũria mũingĩ ũkanyita mbaru BBI. Nitumere BBI nĩ ya mũndũ wothe, ĩno ti ndeto ya ateti peke yake, na o mũndũ arĩ na itemi rĩake, ona andũ a kanitha mena itemi rĩao, andũ a boda boda mena itemi rĩao. Ngai angĩkuoya tu hanini ũguo akũrorererie na ũrĩ igũrũ akũrorerie thĩ, wahota kuona bũrũri wa Kenya ta ũrĩ construction site, tondũ gũtirĩ kona ya Kenya ĩtirakwo. Ũngĩthiĩ Mandera kwĩna barabara, maũndũ macio mothe marekĩka tondũ kwĩna thayũ. Hawa watu wamekuwa invited kwa serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta. Now they want to dictate to the president. Wale watu wanafanya kazi kwa ofisi ya president kina nani? Wale watu wafanya kina nani? Hapana. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa maendeleo chap governor wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua nĩ ahinyĩrĩirie president agomithanie atongoria othe a ciama nĩguo marũmĩrĩre njĩra ĩmwe nĩ ũndũ wa ũgacĩru wa bũrũri. Kwa hivyo Rais Uhuru Kenyatta una uwezo, una nguvu ya kutuita sisi wote tukae chini tuzungumze, tuseme Kenya itakuwa vipi kisiasa ndio tuweze kusonga mbele. Riboti ya BBI kwa ihinda rĩrĩ ĩrĩ moko-inĩ ma kamĩtĩ cia watho cia bunge cia Senate na ya kĩbũrũri. Bunge ici igĩrĩ igĩtanywo gũgakinyanĩria matua macio mbere ya mũthia wa mweri ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nwega muno Harun. Mashukuru ma muingi mathira ni mahumbitwo riri mweru ni ofisi ya mbunge wa gicigo giki na kigina kia NGCDF na muoroto wa gucokia githomo iguru gatagati ka arutwo a gicigo giki kiria kekaine ta mathira ya githomo. Martin Munene ni marikto mohoro kuma mwena ucio wa mathira Nyeri na ni atumenyithia makiria. Nĩ gĩkeno kĩa aciari na arutwo a cukuru wa Herega Mathira magĩkenerera riri mweru wa cukuru ũyũ. Na nĩ umwe wa macukuru mana marĩa mũmbunge Rigathĩ Gachagua athondekete werũ. Mĩaka ĩhĩtũkĩte ta 20 nĩgĩthiĩte thĩ, na thutha wa gũikara thĩ na arimũ na kamĩtĩ na stakeholders na officers cia gĩthomo tũkĩiguithania no nginya tũcokie mathĩra ya gĩthomo harĩa yatũraga, na niĩ ngĩheo wĩra nĩo wa gũthondeka irathi citũ iria irathirĩte piũ, tondũ irathi ici nyingĩ ciakirwo hĩndĩ ya wĩyathi na iria ingĩ twaheo wĩyathi 1960s,
na nĩ irathirĩte biũ, ona arimũ magakua ngoro, ciana igakua ngoro, makaremwo nĩ gũthomithia. Nĩ tuhotete gũthondeka rĩu nginyagia rĩu cukuru 37 nĩ kwambĩrĩria 38 tũkwambĩrĩria mwaka ũyũ gũthondeka icio ingĩ itigarĩte, tondũ tũrenda mũndũ arora mathĩra akone hano kanda ya wĩra, na mũtaratara ũcio nĩ ũrahoteka. Tũgĩcoka tũgĩcira atĩ project ĩrĩa twarutaga na gũthiĩ contract based nĩ twaheaga mbeca nyingĩ mũno, we are talking about 38% igathiĩ na contract, igathiĩ na magoti, tũgĩcenjia approach tũgĩũka river based. Aciari a cukuru ici makĩgathĩrĩria kwambatĩrio ikĩro gwa cukuru ici ciao, makiuga ciana ciao rĩu nĩ irathomera cukuru itarĩ na thoni. Kenete mũno nĩ ũndũ wa Rigathi, nĩ ũndũ wa gũtũthondekera cukuru. Mbere ĩyo ndĩrarĩ thaka kũringana na ũrĩa ĩrahanaga na ndagĩka ĩno. Rĩu nĩ tũrona ona tũngĩmĩcenjia rĩcio tũmĩte academy. Tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩra mwega mũno marutĩte. Ona ciana citũ ndĩrerire mwarimũ ũguo cukuru ya caini rĩ, ona kĩ gĩthomo na ũguo gĩgũcaini. Kwĩna cioro, ciana nĩ iraikara wega, tu iraikaraga kũndũ gũtarĩ na ndirica njega, gũtarĩ na mĩrango mĩega, rĩu nĩ gũthaka. Tondũ ona ndathomagĩrwo gũkũ no gũtihanaga ũũ, rĩu nĩ gũthaka biũ. Gũthakario gwa cukuru ici nĩ gũtanyĩtwo kwarahũra gĩthomo, arimũ na aciari makiuga ciana ina hinya mwerũ. Twĩna mwĩhoko na mwĩtĩkio mũnene atĩ in the coming years mathĩra nĩ gũcoka harĩa ĩrarĩ, na arutani nĩ akenu, arutwo nĩ akenu, aciari nĩ akenu, na community the at large. Gĩkwambatĩra tondũ na ciana nĩ ikenete mũno nĩ tondũ ũrĩa ithondekeirwo cukuru na ikauga nĩ ikwambatĩria gĩthomo. Gachagua augĩte atĩ aratanya kũrĩkia kwerũhia cukuru ici ciothe cia mũthingi mbere ya gĩthurano kĩnene, na kuongerera atĩ angĩthurwo rĩngĩ agekĩrĩra kwagĩria macukuru ma secondary. Na mwandu aya mathira mangĩhutio nĩ wĩra wakwa mũnene mwega, manjerũhĩrie marũa mahe mĩaka ĩngĩ 5, mĩaka ĩngĩ 5 nayo mĩaka ĩngĩ na 5 nĩ ya gũthondeka macukuru ma secondary. Handũ-inĩ ya Inooro TV ndĩ Mathira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene. Na nĩ wega mũno Mũnene. Thirikari nĩ ĩranĩire gũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria tabarĩra cia ũkũria wa matũra kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima tabarĩra ici gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mĩbango ya thirikari nĩwe Saito Titorome augĩte nĩguo gũtigĩrĩra atĩ arutwo arĩa meka kĩgeranio gĩa kĩrathi gĩa kanana othe nĩ mathiĩ mathukuru ma secondary. Thirikari nĩ ĩrekĩrĩra waki wa irathi njerũ mathukuru-inĩ. Victor Kenothia arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Nĩ kũndũ gũtiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya, kũrĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mĩbango ya thirikari Saito Titorome na mũmbunge wa gũkũ Peter Kemari matinda magĩthũrima tabarĩra ngũrani iria cikinyanĩirio kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra ta waki wa thukuru wa mũthingi wa Kĩũ, thukuru wa secondary wa Gĩkĩndũ na wa imwana wa Wahũndũra na mawabici ma maabitha wathani wa matũra. Tuwakaribishe wageni. Ugĩte tabarĩra ici cirongoreirie gũteithia mũingĩ wa kũrĩa ciratabanio, na atĩ waki wa irathi njerũ mathukuru-inĩ nĩ ũgũteithia harĩ gũtigĩrĩra arutwo arĩa meka kĩgeranio gĩa kĩrathi gĩa kanana othe nĩ mathiĩ mathukuru ma secondary. We know that the constituency also endeavors to give bursaries to needy students at all levels from secondary to tertiary institutions. And therefore, we want to encourage members of the public, children who are needy, not to fall out of learning institutions because the resources are there to use them through school, through colleges, so that they can be able to take up their places in the development of the economy. Korwo mbeca ici cia NGCDF iria itarĩ irareleasewo nĩ treasury cia releasewo nigetha cioke mashinani citeithĩrĩrie maũndũ marĩa marenda gwĩkwo gũkũ na kũrĩa kũngĩ thĩinĩ wa constituencies witũ, no tũkene mũno. Na gũkorwo atongoria makoretwo makĩandĩkithia kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra kĩongererwo, mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rũrĩa rũramataga kĩgĩna gĩkĩ bũrũri-inĩ Robert Masese akinyĩrĩria kuga kĩngĩongererwo tabarĩra nyingĩ no cikinyire mũingĩ. Tumeona kwamba kuna mahitaji mengi hapa mashinani na inaonekana hivi pesa kuingia mashinani nyingi, wananchi wanaendelea kuomba, na itakumbuka kwamba ukiangalia mambo ya BBI pia yanakadiria kwamba pesa nyingi pia zipelekwe mashinani. Irifotera Inooro TV kuma Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Nĩ wega mũno Victor, nĩ ũndũ wa riboti yaku. Tũgĩcokereria tũkũrora meharĩrĩria ma igeranio cia KCP o ũndũ ũmwe na cia KCSE na arutwo nĩ mũrero mũtigetigĩre.
muno ni ndu aguthi na mbere guikarania na ithwe arutwo aria maraikarira kigerio gia kana igerio cia bururi nicio KCP na KCSE ni moritio kwaga gwitigira kuona ati kigerio kiria maraikarira gitungitwo kumana na maundu maria mathomete. Akiaria ari cukuru-ini wa anake wa Alliance, Minister wa Githomo Professor George Magoha augite ti umwe wa maundu maria maroretwo maria magekirirwo no nginyagia hindi ya kurora igerio ici ni uria ni ati arutwo aingi ni morirwo ni mahinda ma guthoma. Muthiaine wa mweri uyu wa gatatu niguo arutwo a irathi cia kanana na form 4 matanyetwo gukorwo magikarira igerio ciao cia kibururi cia KCP na KCSE na kuona mubango wa githomo ni wahutirio ni murimu wa COVID-19. Arutwo aya magithie guikarira igerio ici ni marorio kwaga gwitigira. Minister wa githomo akiuga ni meciritie uhoro wa ihinda riria rioreire ria guthoma. As we are giving you exams, we know that we have shortchanged you on the time, isn't it? But the exams will be given and that will be taken into account. Magoha athiete na mbere kuga otanyitite mirohonge-ini rwa githomo ni moire ihinda matanakinyaniria mubango mweru wa githomo uria urahuthika niguo gutigirira arutwo ni mahota gukinyaniria mathomo uria kwagiriire. But I have gone to schools and I have noticed that most of the children have recovered from the lost time. They are just afraid as human beings that they are going to fail and they are not going to fail. Miario ya Magoha igikirwo hinya ni murugamiriri munene wa komishoni ya kwandika arutani bururi-ini TSC uria ugite mibango yothe ya gukinyaniria igerio ni mihaririku. Arimu aitu ni mehaririirie na ciana citu ni gwikithio igeranio na Ngai ni mwega ona twina COVID maundu maya no meguthie na mbere. Kigerio gia KCP gigaikariro gatagati ga tariki 22 na 24 mweri uyu na ya KCSE yambiririe tariki 25 ireke tariki 24 mweri-ini wa kana. Ngiribotera Inoro TV reta kwa ni Wangui wa Mwangi. Na nwega muno Wangui wa Mwangi ndu wa ripoti yo yaku niyo yatutirihira mohoro maitu ma Inoro rucini. Mohoro mangino na cihanda thaa 3 cia rucini urathi na mbere na kuria tafari na Inoro rucini na neke nyambe njarahure andu maiganona na ngwambiria na mundu ugwitwo pastor ajire toko pastor arajira etagwo past wakihinya magagituma ciothe riu igakĩamba gwĩtukanĩrwo. Pastor arajira ngeitheria Juja Tetundi Noro ngeitheria family ya Pastor Karongo wa Bahati ajira gokagira tene Unizak Maina wa kundu gwitwo Juja mundu gwitwo Honorable Moses wa Gaicajiro ward ni ndamwenda ria araiga thayo wifata gukira kindu giothe andu mamenyere thayo bururi uni MCA wa Gaicajiro na mundu gwitwo Murigini tugwethana ndukamake Liz Kumaki kuyuga itheka muno uraiga twikuo sana na kiakajira ungetagwo Rose Karimi o thaingi muno ndo andumiriri yaku njega oguo mundu gwitwo Chakaraja ikuria ria bai mundu gwitwo Mama Njagi aratwira tugire maembe mwina Kamau na ungethirie Kamau na mashabiki manyu mothe TDI mwago kana mutidie wega. Haya Wagwan selector ono mwanika wa Kariobangi South Wagwan riu njagire gucokeria Natinga Gwan. Haya mundu giakajira goko tutire twaima Inoro TV tukoragwo twikuo hindi ciothe oni Don Dawado wa Muruka. Facebook naho hena andu eri atatu gohota guthoma igire ithatu ngwanjiria na Matini Karugo mundu thigwe Suzima ina we 44 dos mundu gwitwo Sara Muthaka wa All Kalau gaithika muno mukiri wa Maina gaithika muno na mundu gwitwo mukiri wa Maina ndakugweta gicuru wa raini na mundu ngidona haha arajireta Hosana wa Kutizera njira kuria musakuthi maundu mothe ni chonjo. Haya igire ithatu nigetha Kamau tuthomere ciganona ni nguona mundu gwitwo Teri wa Ithira arajire kuria gundu gwitwo Kamba ngure wa mugo kuria Komothai araiga kuwikirite ki muthuri murata kwa gwitwo Muraya wa Ithaya wa Kirathimo arajira Mungu ni mwema kila wakati Mungu ni mwema na hiyo ndio hali yake ni atuteririe ria hataragirio na kama itano kamwe na waku ni gwenda gutuma ndumiriri ya pole kwiriri kwi mundu gwitwo Kevin Kamau ndu mwe director witu Kevin Kamau director witu ni atigitwo ni shosho wao na guka wao pole sana na meguthi kwa muthenya umwe shosho wao na guka meguthi kwa muthenya umwe metagwo Elizabeth Duta na John Jehia asa megwitwo George Jao na George Jao Jage na Lucia Jerry Jao ni aciari a ucio ndakwira Elizabeth Duta na John Jehia koguo guka kiamba agikua then shosho agicoka agikua riu koguo shosho arakwire guka tare muthike riu mekumathika kana mekuhurukio muthiko uria kundu gwitagwo riri
ge haria Githirio ni rari sub county haria Kiambu niguo nona haria Githirio na enda hona niguo ni soso na guka wa Kevin Kamau ni director wito na pole sana mudogo to Kevin ni ndo wa soso wa nyogo to Rusia Jerry na guka wa nyogo to George Jao na riothe mangikoro magicaka ya mundu othe utigitwo ni mwendwa wao pole ni sana from Inoro Rushine acho ni marendaine imagine gukakua na kasoso akua riu na umona atiriri andu aguthika mukomathika mwamuri andore mathiko hedimwe soso na guka ri mahuruke ohoro acio ni marendaine kuna mundu gwito Kimani wa Gacehe wa kuma kuria Mangu ona ne mari na mashakaya mari na mathiko umuthi ma nephew yake oretwo Kevin Kahenya akuhurukio kuria Kalifarifi muri ukurutwo kuria General Kago ona utumahe pole sana wambie pole sana mwana ucio wao akure na kumana na mutino ariothe marashakaya mari na keha poleni sana Ngai ndariganĩirwo nĩ inyuĩ he mũndũ ũgwĩtwo Jimmy wa Kĩrũhĩ nĩ ũmũĩ mũno atĩra tũgĩa na fruitful day na nĩ twetirwo matunda mundu atwetera maembe wa Ngoigwa mama Njage wa Ngoigwa ona mutiri wa matunda haria no amuona mutiri wa matunda ni kumwona haria wa Ngigi ona kenerega gutwira tugire matunda ni amathie tumanywe me juice haya Humphrey Mwangi kana baba Marion aroiga araria uhoro wa thungo akauga ri mwanga ni gukoragwo na matharau ni mawoni make kuma Ruiru he mundu wetagwo aratwira good morning geithia Njambeo itagwo Njoroge jetere magathĩti hote kumagara na engineer kana Liverpool kuma kuria Ruiru Kiambu County kuria kwa mheshimiwa King'ara na muheshi tutirega kwaria he mundu etagwo Sara akoragwo kuria Magumu arauga arahurirwo Irene ne kairetu gake na matidie thayo he mundu etagwo Mugongo wa Muga FM githe ndo akimuona Mugongo Mugongo arauga he mutumia urite kuma Githiga village kuria Kiambu County wetagwo Grace Mobi na ari na thina wa meciria currently she is in custody at Mpe home aya nionekete taigua ino message no iteithie andu ene family no at good evening bro iratumetwo hwae niko na mama hapa amepotea jina anaitwa Grace Mobi kutoka Kiambu County Githiga village akona shida ya mawazo currently she is in custody at Mpe home Mashikini please help us to trace her people she said that she is tracing her son who lives in Thika but she's out of career now she reached Meru all the way from Kiambu kwa John Mpe home kule Mashikini kogu andu a Githiga agikoni moyo mundu wetagwo Grace Mobi kuria Meru thaici kana mutumia mwagite gwitwo Mobi Grace Grace Mobi Grace Mobi kuma Githiga Kiambu ati arethaga mwana wake Thika arakora ni athire nginya Meru Githiga ni njwiriri mutumia etagwo wa Njuje na njwe andu kadhaa ku Githiga koguo mungigwa mutumia ucio uretwo kana mukoro ni mumui Emiru riwi Emiru mucie wa John Mpe Mashikini ndio ria Mashikini ni Meru Emiru koguo family ya Grace Mobi ni ya Githiga Kiambu maitwe kuria Meru no gejo ni Njamba kuria ya Kiambu etagwo Tupac Shakur oikai Tupac ongemugeithio go Tupac ni akinyaga ngethi ni kinyaga ndageitheka Tupac tuthi gatheti-ini na mujetekeria ni ndiguthoma cia Harry na Meghan no tugukimanithia ndike icio ni wa gutuhe na gatuni muthe keno horo mwega katuni ni sawa no cia Harry na Meghan ri tukurekereria tu ni mudekereria icio ndiguthoma turana githungu you remain non committal ngukorwo ha ngithikiriria okay so chokereria na gatheti ya kere gatari kuraya atiriri mheshimiwa King'ara ni atugeithia arauga ndari na uru no aratungatira andu akuria Ruiru I like that ni arehire land registry akirehe horo mashira ma migundo ngikorwo na thina wa mugunda thie Ruiru town cheche ni cia borithi gwaka security ko no na mundu umenyaga wira wake
ninjerete by then na ndari na ndumigwa no rego andu makihoyo kana kuga ateti we no wira akoragwo agikati akiruta na thengi muno mucimo kingara ni no njuge ni shabiki witu muno ni atwiragira ngoro yakwa ni mwendete ni mundu mwega no angikohe kundu kwana ndituhira ni ruiru tondu ruiru arataka ni aingi by the way ni atura nginya koria riu ri ukugeithia ugutige kugeithia tondu nona maura ni murata wagathogo ni murata na kingara ni murata runa ni marugamire othe gite kimwe ucoke ta imagine atiriri mweci agakwira ni kama une ngoda tuonane tucirange ugagithia uyu kinake akona ni ngoda tuonane runa ndungimenya uria gwika utwarago mweriri green spot wasolo shoge ukamutwara Serengeti shoge ukamutwara etagwo 1.7 o hau uguo wira waku ni ugoka ndaika 10 wawe haya tukikira gatheti tutajina gatheti ya Daily Nation ira ni gatheti iratirite kwina thimu ya hurirwo ati nigetha tondu ni kwari atiriri ni wega tugacokagia mundu thwe nigetha akanyita context ya rugano ati kiama andu a ODM na rajiri kuona tamara thakirwo uru kana tamara kungio wara mbukorwo me ngwataniri ni ya handshake gatagati ga president Uhuru Kenyatta na ODM maigo oguo ri kuroneka tamarenda kwiyeheria na tamarera munene wa wehere no kuratika ni kwahurirwo thimu gathitira ni gweriga no rwene yo muthira igatiriri o thimu ni kurumiririo maundu mangi na nimo mariko kama page 4 na hena ndona makindumira message ati mucemanio ni mutirie no ithio tuguthoma uria gathiti yandikite tondu gathiti ruga umuthi ni gukorwo na mucemanio ni mwaka wa gatatu muthenya wa umuthi kuma president Uhuru Kenyatta na mutongoria wa ODM Raila Odinga mageithania riu tugakirwa atiri kihukanio giki kiambiriria muthenya wa Jumamothi hindi ria director wa ithurano kiamene kia ODM muheshimiwa Junet Mohamed augire ati kwina andu anene thirikari-ini matongoretio ni PS Karanja wa Kibisho aria marageria kwandamaini ndio kwandamaini na gikoto kuga ni gwika atia aria marageria kwandamaini BBI na go sabotage Raila kwandamaini ni kuhura ni kuhuthia ni kuhura ko sabotage ono mundu kwandamaina kira ni kuhuthia kwandamaina kuhuthia sabotage ni guthukia ni guthoga riu kiruga rigege kiambiriria kumana na miario iyo na nikio gathiti roga atiriri ati muthenya wa umuthi ona tuka kuna andu marajira ati ni mutirie ni gukorwo na mucemanio kuria thingira wa iregi kwaririria maundu matiganite umwe wa mwari BBI na gugucemanio ni andu aria maretwo riri like minded na mwari metitwo ri ni mutongoria wa kema ANC Musalia Mudavadi mutongoria wa kema kia Wiper Kalonzo Musyoka mutongoria wa kema kia KANU Gideon Moi mutongoria wa kema kia Ford Kenya ogwetwo Moses Wetangula Alfred Mutua wa maendeleo chap Kifudha Kibwana wa Muungano Party mudogo to Charity Ngiro wa kema kia NAK na governors matongoria ni mudogo to Wycliffe Oparanya na wa Mobatha ogwetwo Hassan Joho uguo ni atongoria a ciama cia uteti metwo na Oparanya na Joho Oparanya ni deputy leaders by deputy party leaders a ODM dino na kiama kenge kana he kiama kenge twongirwo riu ri mucamani uyu ri mwaria wa ndeto cia State House etagwa Kanzedena ni araugite ira ni ekuheana statement no gathiti ino ya Nation igithi gucabwo ri Kanzedera akuretwo atuma statement oro yothe ni turagicoka tugakirwa atiriri ni ukuona nyumba ino itagwo ya NASA ni makoretwo makirwa itiguo dona atiriri handu ya NASA tarungirora mwena wa Mudavadi mwena wa Kalonzo ni kurumia mararumia ifatio na maraiga atiriri agoro nduiganire herera ona ni Kalonzo rerire Raila ararutira mukana kwira ira atiriri Mr Odinga and ODM bolt out of the handshake if you are dissatisfied ago mutiganire gukorwo mwe haria ha handshake ire herai niguo Kalonzo arameri Kalonzo akauga atiriri na ni ugutaurira maitu if I invite you to my house igigwita gwakwa okay tamugeni you should not come and start dictating to me how I should cook my food ndugioka kunjethira iria ngukurugira na nguciruga atia how I should do my things no ria njagirwe kama maundu makwa that will not be possible gutingihotekeka njoroge wagithinji ndingicera gwaku nyanjie ukwira ndugira nyama na nyama erugagwo u nikiria ndugite yori yes ndingioka kwira ati haria ndubati gukona mati ati TV no mirorie one
ati na TV ya IG twendi wagiro kona TV ya IG 60 we mutangathi no uikara gwa kore wa gukora niguo wa mucio karerire andu audio ndeto cio ntugucikora makiria ngatheti ya the na riu tiga uguo kironda giki no kirathi na mbere na gutindikiririo no tutambite guthi mwena wa gutindikiririo twambe turore mubunge wa Nyeri town gutongojirwa Bogora igatiriri ariga utikirita kiu na the government has no interest in weakening ODM ati thirikari ri ira batana kiama kia ODM kiharagane kira kironekire kuria western ri kana ruguru rwa bururi na no kirathi na mbere kuria coast ri ni ciana cia nyina omwe irarwa kwa NASA ndoigwa tareke guthomera uria andikite nigetha gari gucaria rito ria gikuyu riegai. What happened in Western and is going on in Coast is NASA rivalry playing out. Nio maragi. Ninyo be mwerarwa. Akaiga we had no skin in the game in Western. It is also not our interest to weaken ODM, yet we are in BBI together. Ate timuoroto wa Jubilee kuhura ODM tondu mari rugendo-ini rumwe rwa BBI. No na waria manyitaga mbaru mwena wa Ruto ri. Riu monete kanya ga gwika atia? Ga gwikia muhwa. Umwe wao ni mubunge wa Mathira ugwitwo Rigathi wa Gachagua. Arauga atiriri taura. The handshake was a two-man affair. Ati handshake yari andu eri macamanirie. That instead of uniting us, na handu ha gutunyithania twita bururi, it is leading to more division. Iratugayukania makiria twi bururi. To the page 8. Page 8. Karatathi namba 8 ni uria gitonga kimwe gia kuria Nyeri gia bangire kuraga murio. Gitonga giki na kire bica-ini ria ihaha. Na nakio gitai na mabengoi. Ona hena gethe maguthitwo chain mari eri manyitanite eri aretwo wa ng'ondu na mundu mutongu muthuri ukuratuika atiri Njoroge aheanire down payment ya ciringi 100,000 niguo kwi mikora ikoraga murio na andu acio maheirwo mbeca icio ni Ed Kariuki, Rafael Wachira, Joyfrey wa Rutumo na James Mwangi uria ni ndereba wake. Ndugathake na thigari cia Kenya cia kinya ni guthuthuria tondu marathuthuririe nginya maramenya uria ngiri icio igana rimwe cia huthikire mundu mwathire agiaka kanyumba ka rumu 2 niguo na uria ungi akigura rwi kinanda ireto subwoofer ni ga speaker kararumia wega pio kana bass kuratuika ati gitonga giki kierire ndereba wake ethe andu morage sani yake morage muri na magicamania at a popular restaurant in Nyeri town. Tondu kora no igwera ona ndamera orage amuri atiriri ni tuthie tucamanie handu ndina kawira I have a job. Riu na kwari mweri 1 January gukirugwo mwaka riu Mwangi akiinuka ri oragirwo hake njawe ithaga iniruro Muiga na mwiri weko postmortem wonekanire akuire kumana na gutinangio muno na gwikirwo ironda nyingi igutheca nguo riu ni makinyitirwo ni wacioro na hau marendaga marekio kuratuika aca ni flight risk no more ambire kumanegera wira othe wari wa 160 akamba kumanegera deposit ya 100 na maranyitikanire ginya na riri thimo nona thimo using call records detectives have managed to place Mr. Wachira and Mr. Kariuki at the crime scene koguo amwe meha heriri from left wajira no uronekire from the scene adoya ari crime scene thimo ciaro rwari iranyitokirie Wachira haha riri ni wakaigana haha from left ni James Mahinda uthie ukore mundu gwitwo Ed Kariuki Rafael Wachira nicio wa gatatu no cio wa gatatu wina kiria ya blue jamu marigainie hau ucio ri niwe retwo Wachira no cio ngwacamanirio hau no ngi ni Kariuki nake ri ni wa keri no na eri wa left na wa keri na wa gatatu ri we na hudi no yuri nio makorirwo hau ke kana thimu ni ramatwara nginya ha iratwara borithi mwari haha haria Mwangi orageirwo ri mulikuwa hapo thigari cia kiria thimu iramatwara ha nginya hau no ndirera mundu atiria ugitabania giko giothe kia wiki nae kana kiri umenye no kunyitwo page 10 ndikwega Kamau turerwo kihukanio gia gatatu tikwega ke wave ke covid ni kejira tikwega twimenyerere minister ogima wa mwiri Mutahi wa Kagwara atwira tukorwo twi on high alert turumirire horo wa social distancing gwikira maski na gwithamba moko maita maingi tondu kihukanio gia gatatu ni kiuru muno wa mucoka niguo riaga mundu ke wave ni kihukanio
kiwevu haha marauga atiriri a wave is the fluctuating movement of aggregated numbers of something that can move up to a peak then drop considerably happening maita maingi. Ni kiwevu ni kindu giokaga gigicokagira na nikiambataga na gigaikuruka na ni kiundu kindu kirabatirira piu gigacoka gigaikuruka no ta kihukanio kia mai-ini no na makombe ma mayo na monota kiwevu kiambataga iguru gigacoka nigioka na ni maita maingi. Aya riu twacoka tukerwa atiriri kwina virus ino ni ra mutate kumithio ni kwani iracenjia igakorwo wi no igoka i muthemba ungi ta rwira muramenyerete ina dawa na ni rahutagio ni dawa ri no kanike kegarurite undu ngigataro nyita dawa ria ikuo. Haya guku Africa andu aria makuite na murimu uyu ni makiria mandu 1,500 bururi uria ukuite andu ingi muno ni uriku? Ni bururi wa South Africa na ukuite andu 50,000 guku gwitu ri Kenya ri turwarite andu 1,900 na 164 tugakwirwo ni andu 1,879 tukahonia andu 87,623 na thini wa Africa twi namba 9. No cio ni horo mwega muno Kamau korwo ona ikuo cia thirafi uri tungikena muno. Bururi uria utari wa hutio muno ni murimu guku Africa na ndiroi kwi bururi wetagwo West Sahara. West Sahara ri no na Morocco. Morocco ri yari ga bururi ke hau uguo desert ni oyo ya desert yodikaniyo Kalahari he desert yeko Morocco. Ti Sahara desert. Ni Sahara one Sahara desert. Rugo he bururi ucio wetagwo Western ona itagwo Western Sahara. Ni withini wa Morocco ni ndaga gutua ndi kwao ni wathe no menya uru wa Morocco ri hega bururi kangi ke gatagate getagwo Ghana here kuni Senegal. He Morocco na Senegal ri he bururi ucio ndirakwira Western Sahara. Ni kuri guoka hendia president ahitithagio ri Uhuru Kenyatta kuria Kasarani ri niguo andu mamenyire bururi uriku bururi ucio tukiona president wao. Aya Africa yothe ri tukoma bururi 55 nations cia Africa thi yothe murimu uyu uragite andu milioni 2 na 666 905 acio ni andu ingi muno cio ni andu aria makuite na covid thini wa thi koguo twike uria turerwo twimenyerere ona utika njanjo no irethwo ni kambuni citiganite gwi kambuni iretwo Johnson & Johnson ni retha njanjo yo kana ni mamionete kwi kambuni ya kuria Russia etagwo Sputnik kuri na AstraZeneca na kwina Pfizer Haya no riri Tanzania tarwa number bururi number 54 Africa bururi number 54 ni Tanzania gutiko gukwite andu 21 peke yake gutigikorwo no ari kana kanitha gitwira bururi wa Tanzania ri afatiri kana athikaf na etugia andu akanitha ni mariga ni marathika andu ingi gukira uria manathika tene koguo ni murimu wikuo no namba matekaga atia matarekagira ati Tanzania andu aria manarwara murimu uyu ni andu 509 eka twetikie riri uria mandikite haha twetikie uria gatheti eroiga no thini wa Eastern Africa ithu ni number 1 Eastern Africa Kenya twi namba 9 na ucio ngi tukuhiriria ni Uganda namba 13 to mahau Uganda toguthiko Sudan une Sudan ire kuna ni igire mena 28 ni gukwite andu by the Sudan ri ungirora gukwite andu ingi gutukira na marwarite andu anini gutukira kwa my friend Paul Kagame ino notice ugo Kamau ati to ine turwarite andu ingi kumakira no tukwite andu kana bururi witu gukwite andu anini gukira Sudan Rwanda kwa Paul Kagame kwina batu 25 makwithitie andu 268 no ni Rwanda ni gabururi kanini South Sudan gukwite namba 34 gukwite andu 102 na kurwarite andu 8,800 Somalia gukwite andu 300 ma eri na gukarwara andu 8,000 acio githitio tukihakaine ni dona Burundi gukwite kurwarite andu 2,319 no gukwite andu 3 na mwana wa muririkana ari president wao atiriri namba ici heanitwo atia tondu riri we Kenya ri igikora te namba 9 na ekwithitie andu 1,879 na Burundi igakwithia andu 3 na igekirwo namba 50 kurarwo gucia marathi mana cases cia kurwara ti cia gukua ni cases cia kurwara ti cia gukua tondu ungirora gwithiete cia uria kurwaritwo muno kuria kurwaritwo cases muno ti
kuhona kuria kurwaritwo muno tondu rungirora tandu South Africa kurwarite andu milioni 1.5 ruga ikuruka guo goka nginya kuria West Sahara andu kuria kurwarite andu 10 hende ndetugi urona ugituhe kantu cartoon not the cartoon page 16 na hena motaro turaheo ni macharia wa gaitho arauga resist politics of hate na violence oro andu kurumana na kurua kama utoginya mukoro mwe murengo omwe to ginya no ukoro witanga no ngiakorwo kieleweke na kwi angi makoro gatagati-ini na matiri kwenda makoragwo ndugie kwena mundu wa tanga te mukigu kana ta ataramenya uri areka tondu wikieleweke and the vice versa dukonete wikieleweke tarwe muge muno ukira ndore metanga yes agikorwo wendete uhuru ikarakuo agikwendete Raila ka uko agikwendete Ruto ka uko na ndore handu hitetie agikwendete Gideon ka uko na guti mundu hiteirie agikoi wa Musalia Mudavadi ka kwa Mudavadi agikoi wa Kalonzo Musyoka ka kwa Wiper agikorwo wi wa Mutua chap Maendeleo chap ka uko agikorwo wi wa Kibutha Kibwana ka huko ona ngoi wa Mukisa uria wendete ka wapi na tiga gutira na ndiri no tiga guthiriri angoi wa Ruto tiga gutengeragwo angoi wa tanga tiga guthi gwa kieleweke gukwandiko kiundu giguture no me guthi ukandiko kiundu gigagutura na mutige guthirikania itigu ndiga tiga guthi kwene tiga guthi taru onaga mundu araima ine na Ruto muhae kwanyu mugathie kwene kurumanira kuo riu acokerio kana waru mwori ukanjia kugatia andu aria ni oru ni marumanaga na niwe wa makoria aya riu ri gatheti cartoon ri twagikirirwa athuri ari mekugeithania na iretwo handshake anniversary na ni makipete distance jaga muno no kwi mandu macuhireire ngeithi tariu hena andu eri hau hena mwe mauregeire moko-ini ma ngeithi na acuhireire ngeithi na ndekuriga agacoka rungu rwake ungi nake akamunyita kagoti afu nikiacoro ta kana nigo ndarigo by the way ndarigo ana ni kana niki kana kena mutwe munene na turate twega turia tware muno na kana gaka gatirariga kana gatongu kana kamdosi ndikarore kagido turate tu ni twagoro to muno ona kanyatha kau ri ko ni kana gatheni ri gatigire na turatu ni kana gatongu kega kana kau aya arafu ri mwana uyu ngiri ngai akwenjuge ritwa riake mwana uyu wa uyu wina shati ya original ramuona na uyu ungi nake shati thaka muno na miwani na uyu nona na gitarama ni drama araiga ni koina kana ni kiria no arahurira drums cia haro war drums ni kata icio arahura haya ngugaga atiriri arahura riu rwimbo rwa kiria rwa handshake anniversary katari rwimbo rwa gwitana kurwo riu aya mangirekania guoko ri no ngiringa thi muno ni uyu uregaire hari no riu nake angicoka amode kana agigwa ri ni amonda riu nona aya manyitiriirwo niki ngeithi cingirekania guo aya ni kuringa thi na ni mathira haya na kio yo arahura ndarama mareka ngeithi ici aya manoge marekanie no ungirora ri tarora handu haha bici no wega njoro niguo kokwa ukunyititwo ni kwa uyu we mwana wa shati uyu na shati thaka uyu wa shati thaka ri guoko gwake nikuo kuregetwo nakuo uyu ungi guoko gwake kurio kiria na ndona atiriri thiini wa handshake ino ri guoko kwa mundu wa shati ri ni kuraihu muno kugo nikuo kwina oritu kwina kuritu kwina kiria na nikuo nginya mundu uyu kacuhirira one riu ri acuhirira ri acoka nako kana gatongu goka ri mwana uyu ngiri uyu ngina akenjia kuhura ndarama cia kiria uyu wina shati na uri jihata kunoga arekie no anoge kwaja negenerwo ni ndarama ino rahurwo haha tondu ni tarero atiriri thenga ni ciumburane thenga ni ciumburane no kana kaka ni kega kana gatongu ni tona kana kau kagenia kana gatongu kena turate twega muno turate tuure twageni turate bina twageni areke hore ndikahure mbica gatuni gaka nigetha tukanalize makurubu-ini ni ngoda tuthie riri SME
SME business to the page 4 kana kega aya page ke SME business to the page 4 page 4 SME business it's healthy nation the page 4 SME page 4 dero twali cia mutumia ihuretwo Esther Mugera ena miaka 55 ambiririe biacara ya kurugira andu gacai nona lera ruga na menya abite kugera maundu maritu 2012 muthuru wake akamba gikua pole agitigirwo ciana ciake mugwanja atungatagire kana acirorage riu agika atiriri akiuga de mari na kahoteli kanini kuria mukura-ini Nyeri no agicoka kuria kwa Gikondi na akanjiriria kuruta wira ucio wa kurugagira andu cai na kahua na aroiga atiriri ikiamba kirema no agicokereria riu echonjo na arauga I never compromise on the quality of the food I serve. Runi rugagira andu irio menyere bitie muka kuria mukuru-ini gukirema agithii Gikondi gukirema ru agicoka kanjeru kuruga irio nona nginya riko riake hawi ni ndariona haria akona na kantini haria mukuru-ini Technical Training Institute arauga anjiriria na shilingi 300 yes akiajia kurugira andu cabaci yes shilingi icio 300 agurire mutu wa ngano maguta ma kuruga na iria 300 akigura mutu wa ngano maguta ma kuruga na iria na shilingi 300 utekie mbeca aya akiruga cabaci 10 akiruga cai kibuyu akiajia guthie miako-ini kura andu mara no muthenya wa mbere ya rugari akoria ni mekurite watwara site watwara site muthenya wa mbere ni mekurite ndakuire ngoro agithii na mbere na kugiginyana no muthi one ahotete kwirugamia na kurugamia mucii wake mutumia wa ndigwa na kugiginyana kuingi muno na ne hotete guthukuma anjiri na shilingi 300 umuthiru hau arihite arihaga 20 o mweri hau akomborete ukiri ha 20 kuma shilingi 300 300 shillings agura mutu wa ngano na iria na maguta ma kuruga cabaci akiruga chapo 10 muthenya ucio ambire gutwara ri no andu ri mamugurire wa mbere no ndakuire ngoro mutu wa ngano ma chapo cigana omwe cia biacara ni kindu 20 cia biacara ni 20 no iria ingi cia kira ni 12 gaceke atia kare nginya ugikiona kama gukaigite haha ni ya biacara ndungiruga ningi ungikiruga uguo ugithukuma ki na cica mai ni uri wari irio cia site kwa jororia na mboco nona cabaci na mboco na kaucuru keho itamenya niki gako gekiritwo kari hao ni atumia acio ona ungirugirwo gwaku gatingioka uguo cica ri uri kora handu site ri thaa mugwanja kana thaa 4 ta ni uri nyua cai ucio ni nyuaga ni ndwende ona ni nyuaga we chamai icuru iko cirio jaga ndimenya makomekirite ki no cabaci yo na mboco ni horo munene haya tugicokereria tukumuramura ngatheti ya The Standard na mujetekerie ndeto cia Megan na Harry Kiario gukorwo ndekireire uko wikireire tukiaria cia Megan ni gukorwo no problem I'll say it na heo thayo muingi muno andu maratwira atiriri ati cabaci ni ciumaga nyingi gukira uguo turaiga ati ona gwe mutu wa bagiti ya kilo 2 ngiuma cabaci 37 icio ni kaga ana go ndarigo ngikarora uguo no ukorwo kena mwena uri ungi ndagigacekehia muno 37 ni nyingi by the way kwe maraiga 32 no ni njui cia biacara civaga 20 ko tigo getunya muguri that twakinyanirie tuna no kenywa cai ukanyita tuno ine tuna iro mare mwe ugwitigia kina no amenya mujengori umenye tugithi mujengori mundu ari aga cabaci kamwe na gacuru nigetha gagukinyie thaa mugwanja uri cabaci na mboco kana na ngima nigetha Saturday mukirihwo ri ndo ikorwo kirite ciothe cabaci ngima ugakorwo ukindo atia ino tuthi gatheti ya The Standard gatheti ya The Standard ring na kama uko jarimu ori dirikania ndiguthomera riri budget ya mundu wa gibira he mundu ranjiri ore maikaraga kibira ndiramaka kamau na ndianjia kwira Ngai ni wega na ni ndu wa nginya kiria itari naguo ukera Ngai ni wega kwendu maikaraga na thina muingi muno na ni wega tukamenyaga atiriri ona hindi ya uraria na ugatigia
andu matiririkanaga ati kwi andu basics he mundu cio njire ndikamuhe mbeca nyingĩ rĩmwe ciringi 100 ngimũrigana ũgwĩka atĩa narĩo andarĩire ciringi 100 anjirie na ciana 3 ekũgũra gĩtheri gĩa 10 5 gikombe gakomi 50 atigia 50 nyanya ya king'ori na tumaguta twa ciringi 10 ciringi 65 na iria rĩa kĩbaũ kijira ni kwararu ciringi 100 ngiajia ungiona atiriri otagu mutumia ucio reke tware herugano rou rwa mutumia ucio you can start from somewhere na no uhuthie mundu ati wone igana tari nini ko ukimune no riko ni kila kindu ni ucio akemakia ciringi 300 nicio ahuthirite kwajia wira naguo tuitagaga mundu baithe mundu ona no ngirwo mundu akohe 300 onaga tari gukunyarara but it is everything to someone nini gathiti no niratutariria icio ciĩgiĩ horo wa twists and turns kuria kwa ngeithi cia handshake gatagatĩ ka Uhuru na Raila na ni kuroneka ni kwajitie kugĩa na kindu gĩtwo suspicion na gĩkũũ ni gwĩkwanĩra na mundu ni ararora ũrĩa gĩakona wewe kindu ũhitheire tuthi page 4 na makiria andũ manyitaga baru Raila maraiga ni maranungira makaigua kamuruki ga kindu gegetagwo riri betrayal ni gukunyanirwo na njira nguhe muno maundu maya moimire riri twathurana githurano gya 2017 na kwagiria ngahi haguko ni ukurikana Supreme Court tukumahuthia Supreme Court igeteaniria githurano gukirwo gicokerwo na samakiaga guthie githurano marega guthie githurano magithondeka kindu getagwo National Resistance Movement makiajia kuhinga kabara guko Nairobi haro kiajia kogea Uhuru agishinda Raila agithia kehitithio ni Miguna ura wacokire kuingatwo barista nuramũririkana barista Miguna na igatirwo agicokio kwa Canada tukigiginyana kwi mweri 9 mweri wa 3 muthenya tawo muthe President Uhuru na Raila Odinga makigeithania ngeithi tutietereire undu tocio guti mundu wahoke we by then ni kindu giterigiriirwo ona utiri mundu aciragia ati no mageithanie no ni ndirikanaga Mheshimiwa Kabogo no ari wa mbere kuga Raila mageithani na Uhuru ni ndirikanaga uguo nigetha kugia ki thayo na mageithania gutiagire thayo magicoka tukiaji horo wa BBI gugithi horo ucio wa BBI ni muramenyo ria thiete nginya haha turi ni kureritwo atiriri Dato Shirabilia na Junet Mohammed ati there is a cabal ni kana cabal ni cabal kuria Arabi House yarajiri operatives kana mandarins irenda kwa jaki BBI na kwe ni kwehutia kuratika atiri secretary tire yari ya BBI ni eheretio riu maundu mothe marekirwo ko muthenya wa ira outspoken Jubilee Vice Chair David Murathe affirmed in a tweet the President and Raila have always been clear about BBI that it's not about 2022. It is not about the handshake literally. It's about the fruits of it. Ariga trade na njira nguhi na niko ndikarandikire mutambo-ini wake wa Twitter kana page yake ya Twitter araigire trade Murathe tutie kurora maundu mangi ni turore maimirira maria mangirehwo ni BBI ni tutie kurora BBI yo tutie kumirora turore matunda mayo mamwe ari thayo tukoragwo naguo uhoro wa ati kama KNC ni kirahotanire kuria Western ti undu munene uguthirete ni ngeithi acha na niko turero ati umuthe kwina mucemanio ngeithi irio kuo no kuratuka kwina mandarins na operatives marenda kwehutia Raila horo-ini wa BBI riu nikio andu ODM maranegena na no twakiona nginya katuni kana kana ndirona he ndogo wa kuongerera coka page 3 nyambe ngo icio cia Megan page 3 wajira icio diga kete mundu gwitwo Megan ring Megan ahikire mundu gwitwo Prince Harry ndakire wa family ya royal family nyama tigisheritwo ni Charles ni Prince Charles ndakire wa Queen koguo niguo ucio niguo tungiga uthamaki uria thia ugitiganagirwo kuria to ni monake riu ri mwiritu gwitwo Megan twa aciaritwo kana ungirora kuma kuria aciaritwo ri kwina thakame njiro ti thakame kwina rangi muiru we are of black descent no nyita riu gothi gikonde giki kiiru na ahika goko ndakenereirwo kuringana uria we arauga riu ni aratuhe story
na mundu gwitwo Prince Harry ni aririkanaga mamu wao Princess Diana uria agirwo nginya akiuma kuria Buckingham Palace Kamau ni gutindikirio nginya ukaima aima ni onire uria mamu wao atindaga akigio ruko go nigaga onake ndangenda mutumia yake akagerera mathina macio makikania marakieherera maraiga tutikwenda utongoria cio tutikwenda maundu mau ma ngui icio ciiragwo cia robes cia uthamaki ketuthie tugaikare kuria Canada rugo marathire mareko interview ni mutumia ugwitwo Oprah Winfrey host we ngumo muno Oprah Winfrey mwiritu araigire ati age ohanda ya kana gake tamakaiguire kugo kiario no imagine we ku Buckingham Palace ku aiguaga agatiko kiuria atiriri ati aciara kana gaka oge kairo tau kana kairite atia nende Kamau iyo ni njire imwe ya kuonania guthitukanio kwa rangi ta gukorwo we muiru kana gukorwo we mweru tari kugutuaga mundu rundo cio riguo ratuma mwiritu nginya mathame na murume na makiona matikwenda maundu mau motongoria Kamau ni maikare gututigo tuhetwo na macegera ni ndu wa wendo ni ndu ati tondu turi ya family iyo riu nikio marakiuria na marutite family iyo guoi ati kindu maratiga nginya araigaga ni endaga kwiyuraga ni ndu wa mathina mau mothe atindikiririo na ni unjiria ngurekereria ndukarie kaundu unjiria ndikurekereria ndukagie kaundu uhoro cio wa uhoro ni urarehe kiundu kingi kireyumiria Kamau uhoro wa andu guthitukanio ni undu wa rangi ni undu wa rangi wa gikonde Kamau undu cio ni muru muno na ni uhoro umene uhuritwo muno ni maburi maria maranja na andu maria maritie ri ni mundu gwitwo Serena Williams ni muiritu thakaga tennis kuma kuria US araiga my friend Megan has taught me what it means to be truly noble. Niamuwe, todamwira atiriri, the mental health consequences of systemic oppression and victimization are devastating, isolating and all too often lethal. Umudo na kwini ndwa kunyararwo ni ndwa aragi wa gikonde giaku. Kamau, ucio ni mundu muramwira uguo. Ukiraria wetagwo PS Morgan ni shabiki munene wa timu ya Arsenal ari mutangathi. Akiuga maikarire mathaa meri trashing everything Queen stands for and works so hard to maintain. Ora emwena wa kumahura. Shokera PS Morgan. Noriago. Ati let us be clear. Ati mundu gwitwo Prince Harry na Meghan mahuthira mathaa meri guthugumira gitio kiria giothe makoretwo makirwo ni Queen. Mundu maria mothe mekirwo mathaa meri monani ati gutindu mari mekirwo. Negwaria riu. Yeroga. Githomera PS Morgan one ore arauga. Ndamiona. Let's be clear. Yes. Let's be clear. Prince Harry and his wife. Yes. Just spent 2 hours thrashing everything the Queen stands for and has worked so hard to maintain while pretending to support her. And they did it while her husband, 99-year-old Prince Philip, is seriously ill in hospital. Muthuri wa Queen gwitwo Philip ndahe thayo uria nguhoyaga back to the story. Oh yes. Meghan ni uyu uri no miaka 39. Yes. Her mother is black and her father is white. Yes. Which is not a problem, should be. Meghan ni uyu uri aika nyumba ya uthamaki wa Ngeretha handu aririe ndeto ici Buckingham Palace ahenia mwanake uyu wa Diana mathi America. Yes. Akaririe ndeto ici ni wendo wa maruta Buckingham Palace wa matwara Canada. Hold on. All you know wa mwirire uhoro wa ihuri yake ri she declined to say nega handikitwo ici ni mehe cia mwiritu uyu na nikio haya uyu uri ta karatathi gwandike kaundu ka haya uyu uri Prince Charles Queen etwe wekuo Queen Elizabeth II na ni ndi wa wendete maundu ma monake muno ende wa icio haya Queen ni we wekuo haya akaumwo thutha ni mwana wake Charles Prince Charles tumuhe Charles tuka hari Prince William niguo tuma kwi William tukagwe ciana ciake heka mukareto George getagwo gambere getagwo George ni George kaundi koruka kangitwika Queen King fafao na gukao magekua eketweterere uke kangi na kangi ciana ithatu heka iretu kwanja William mwana ciana cigana ithatu nigatha riu uke kuri hari uke kuri hari
hari riu nake ri na kiria giake hari ri nigetha athane atuike muthamaki wa Ngeretha ri hena ni wa gatandatu Prince Charles no abiria akue then gucoka guke Prince William atuike king riu King William acoke ciana ciake ithatu ikue na ciana cia ciana ici tondu George ri no gakunena agaciare koguo uyu mwana kio gutuika king Ngeretha ri ne onga miaka magana koguo ni karonire here arahikia muiritu na ni uru kuhikia mundu mukuru gukira arahikia muiritu miaka 39 we na 36 aramuruta thamaki-ini Njoroge aramuruta ku thamaki-ini Buckingham Palace kuritani kuru aramurori America marathi kuheana ndeto itari na kureire ku kwini araugire ndekuona interview ino ona nici ndiguthoma haya tugithie page ege haya first lady ni ukumuona page 2 page 2 first lady ndukumenya first lady ukirigwo niwe arauga ati first lady atumia ri atumia mweyumiriei muruirire iturua uhoro wa kuheagwo iturua ni muthiru mweyumirie mwikatia muruirire iturua go for elective and leadership posts nimerwo mundu akaiya atiriri ati agoikara hu eterere akareherwo utongoria kana giturwa gwake mucii ni umire ungangane ta andu ari angi wethe giturwa nduri rahera maitho wakimati itondo ndirari maitho wakimati barehera hau haya tuthiete page ino ndrona andu ingi no mara andu ingi ni marakaya page 4 page 6 na 7 ri andu ingi ni marakaya kamau ni undu wa 67 na ndugini marakaya ni ndoria covid mahatiriirie kuratika atiriri andu ingi aria mendagia bia aria maruta biacara nini ni monete thina muingi muno kamau ndugini marakaya mbeca ri murimu no watunyarire covid ni hatiriirie andu muno mboga radio ciringi 50 kumwe na kumwe kuria migurire mboga radio 50 na haria haitu gura ciringi 3 riu toguo mundu angeta kuruta mboga haria karau mitware miguri umuguthe FH mugukumi umitware nginya migori ni ciringi 50 ta imagine mboga 50 mboga ciringi 50 haya ntogothomete cia riri cia arimu nime go transfer yo arimu nime go transfer yo mwalimu athe okinyetie miaka 9 kundu agakiri miaka 9 ya go transfer yo page 10 kuratuika mubunge wa Mathira Rigathi wa Gachagua ri hatire biacara arutire nigetha arihwo makiria maciringi milioni 200 iria detectives macini tuketia account-ini yake kuratuika atiriri mheshimiwa Gachagua ri mbeca icio cia account-ini yake ni ngathiti iroiga is a reflection of complex money laundering scheme ati ni njira ihithanitie ya kuyambia Gachagua kagwa ni kuhurwa arahurwo gisiasa tondu wa kurwo asupportaga Ruto Gachagua koiga atia akoiga atiriri tereke hanini akoiga ni arahurwo gisiasa agacoka kera muthuthuria atiriri mbeca icio cia account-ini yake in trust of other entities ticiake ni cia andu angi arero kirehe kindu gitagwo riri deed of trustee deed of trustee ni reherere mukiandikanire te tondu gekikirio bia hatari ndage ana kiria mwandikanire arero rehe deed of trustees okay ko cigo cia watho maudu ma watho na document iria cia sheria iria citikiritie mundu gukorwo akirutira mundu wira aya tuthie tu kana tucoke ya muthungu tuthiete andu no marakaya ati mugathe wakuona ratoteaga wa mwene kurigwo ni kuru mari wa okecia kiaria kijeru giake na ke mutuko gikamba ati aya ugenda kumenya here's how much wealth you need to join world's richest club ugenda page 7 ya FS financial standard ni gwenda tuthie page 18 page tobe to page 18 ngatha coka udare financial standards page 18 sawa he hado andikitwo politics wife stands in race to succeed late MP kuria Juja yes kuria Juja ni maratigirwo ni MP wao gwitwo wa Kape haya wa thaiciri andu 10 ni meyumiritie gwetha giti kia Juja makenda giti kia Juja na riri andu 10 twire ni ya he mundu retwo riri Hassan hena mutumia retwo riri Susan Waitito mutumia wa Kape and her two stepsons stepsons ciana cia
atumia acio angi airu cia airu ake umaretwo Martin Munyua no ciongeretwo Michael Munyua haya mundu ngi urenda giturwa giki ri ni mundu uretwo Kennedy Gacuma wa Ndungu wa Ndungu ari manager wa CDF ya Juja niguo ni kuri na mundu njui waruga metarikane kuruga rita riri kuratukane ona net interest George Koiburi Koiburi ne demo ona he mundu ngi matandikite haha witagwo Zulu Thiongo Zulu my former boss yes anatafuta ona keni arenda ku icio raiguire ku Julia ni andikirite Zulu Thiongo ona keni arenda giturwa kiriku kia Juja are you sure ngotomira wone wena manohoro ucio njoroge atiriri o githia na mbere ri tathi na mbere ngumenya ngunengere mwandike hau no ni areka atia tukiagira uri guthie kuo ndotu ndo wena ma ate Zulu Thiongo ni aretha gite kia kana ni hau ni ndienda kuheana riri na ninya ndahoro kia na ndiendete horo wa mehemehe reke ngunengere riri nginya gabica gake ni uhoro mwega ati aikone andu maramutindikiriria ate kwenda ri ndone gugitwira kana ni arenda kana ndarenda ndio ucio niguo koragwa ari undu uria mwega ukirikia hane gukuonia no kundumira indo icio nigetha koguo ri no igwe ndu 10 meyumiritie marenda ki gite kia kuria Juja and may the best candidate win tuthi mbeca-ini page 7 FS page 7 mbeca iria urabatara nigetha uingire kirabu-ini kia andu aria tongu thiini wa thi kana tuike atia no twire how much wealth you need nigetha wirwo atiriri wi umwe wa itanga kana andu aria tongu guku bururi-ini tigo guku Kenya you need to be worth you need to be worth at least shilingi milioni 472 ate mbeca iria nini muno nigetha utarwo igitonga thiini wa thi urabatara ukorwo na at least 800 million 872 million milioni 472 at least kamau riu hende yo no witikirio kuingira ki ati wikira kirathi ga itanga marora kiria yaku statement yaku ya fake net worth at least no ni gukira andu makiri na mbeca nyingi ukira icio njoroge na mundu witagwo riri mundu witagwo Jeff Bezos na Elon Musk Musk not Musk ici turekira you njoroge andu 500 aria tongu muno thiini wa thiri ni mena bia cigana acha trilioni 196 trilioni 196 na ni andu 500 andu 500 no bururi wa Kenya nigetha urani wega urani dicigana ithatu trilioni ithatu kama tangirutira okay tukiria ithano atire oya andu aya 500 no marugamirire budget ya Kenya miaka igana 196 divided by 3 ona tutiaiko tukwite kindu ta miaka 60 yes 60 years no matwebesha miaka 60 ni wadu aria tongu muno itonga turihaga tukamariha niguo marani economy itu andu aria tongu muno njoroge ri ungenda ku mamit ungenda kumona thie kundu gwetagwo Monaco ndakuna ni kuria Faraja kunu kwa mathia ku hang out Monaco gwe kundu gwetagwo Monte Carlo kunu kwa gukoragwo na yachts nona mameri ma cruise na kinaki na ngari cia goro na casino kunu kwa mathia gwikenia na kuitanga bia tondu ni kuhuthira kunu kwa kuhuthira na umwe wa daria tongu muno ni andu a Google Facebook icio ciothe so no ria ni thia ku hang bypass acio mathia ku Monte Carlo mathia Monaco nikuo mathia kunyosha what twarikia na gatheti na ndona mheshimiwa ni akinya no tuke mwamukire kana mheshimiwa no tumamukire nigetha okay tumunyitie ogeni niguo na twire kuria hey kana kau gake ni andu kana karia kana karia kameomoka kana no wake ni andu na thengio ndikire wake na ndio wakana kau ati kana kau kone karero na githungu riri kameomoka na lugha no ya mtani katoi kameomoka kana kena indo kau na he mundu ngauga na ni gathaka ndikane mwamenya kana kau niguo na ndu mamenya kana kau ni kariko
Andũ nĩ makamenya. Nĩ mamenya kana kau. Good. Na kiria horo cio wa kuria kwa mona kiri. Kuri andu wahutia handu tondu ti wega andu guthitukanio ni undu wa rangi wao. No ndarauga no wamwirire cigo icio. Korwo nĩ araugire. Arega nikio gitumi. Korwo nĩ arerire mutangathi ate nĩ ng'ania woigire. Cigo icio. Niguo. Then no audio no waugire ri ndarenda kuga no waugire. Arathire kuheanira ndeto icio ruraya niki andu aheanire Buckingham Palace. Niguo. Na uge atiriri ni uyu ni Camilla kana ni Prince Charles kana ni Prince William kana ni mutumia wa William kana ni Queen tiga kuga so Queen kana yani no wamwiraga uguo ndarauga no. So ni atige kuhura na araiga ate maundu maya hindi ria guka wao. Okay. Charles takwatia Philip Edifitari wira uria urutitwo ni Queen Njoroge miaka mingi Piers Morgan arauga urenda guthukio ni Harry na Meghan na interview ya mathame. Thank you. Kama uri Kenya benyite ugeni niguo kwana ta muheshimiwa karibu sana. Asante sana. Nidakena nigukuona uhoro wa kuria kundu gugwitwo Kajiado. Kajiado gutina uru turi okuo Kajiado North. Etagwo Kajiado North. Ni tuganite na Nairobi haha. Tidikiona matura ta Ngoroi. Na Kadithi. Ona ginya Rugai. Ginya Kiseria ni na Matathia na kuu. Area yothe ni yakwa. Kugwo the ni gwaku. Area ya. Ginya Ngongu town ni gwaku. Ona Ngongu town ni gwakwa. Hedi twari na uhoro haha na kama uwe. Hindi andu manegenete ni undu wa kiara kia mahuti. Kiarehete thina na kini wasotire tene. Gitiri gatuika sorted kabisa hii. No kiragaria gutindikana onakio ni county government. Gikoragwo kiara kinene muno ta kia Dodora. Uguo ni koragwo na challenge. Ni gikurikoyaga a lot of money gukeheria. Ndeke nguhe kanya ugeithie mundu wa Ngongu na makiria kuria gwa Kajiado North na bururi wothe wa Kenya njoke ndimutigana Kamau mukiarĩrĩria icio ciĩgie uhoro wa uteti. Joe kahinda gaka geithia andu akwa Kajiado North constituency Kajiado County na bururi mugima na ndimurete bururi mwega muno tuikare na thayo. Niguo. Karibu sana wakatuma gukunyita ugeni ni ngicokereria itha ria tha igire tugukorwo na mundu gwitwo Shiro Stuart. Shiro Stuart ni muiritu uraruta mawira manene muno kuria makiria kuria bururi-ini wa Ngeretha aundumwa ari oguku bururi-ini wa Kenya wa guthondeka content ira tugaga kuria online na kwa githomithia andu ingi muno uhoro wa guthondeka content iyo kuria andu aria magikoma kiendera kwambiriria wira wa content creation kana guthondeka mbeca kugerera mitandao kana biacara cia kiriu. Kana kiuria kana woni ajia gutuma namba ya SMS ku thini wa studio ni 22 inya 88. Asante sana. Thank you very much. Thank you very much.